kugacirithagia magetha ma urimi ati no mahuthike na njira nyingi makiria o hamwe na kuigika kahinda karaihu noguo undu uria ungiteithiriria bururi gukinyaniria kiroto kiaguo kia mwaka wa 2030. Mamwe ma maundu maria bururi ungigunika namo ni kugia na irio njiganu cia kuhunia Kenya, kunyihia mbeca iria ciuthikaga kugura irio kuuma na nja, o hamwe na utonga wa bururi gukura. Kenya ingenda kugia value ya middle income country, na koguo uroreti agribusiness kwina opportunity nene muno kana kwina nafasi nene muno ya arimi niguo mimerere yetu itige kwaga tu ni mimera ya kuria, no titose mimera yetu ira turakuria tuongerere value, na tuongerera value mimera ino ni gutuvambia nyingi makiria. Arimi aingi guku bururi-ini ni makoretwo makigumirwo ni mathina ngurani maria moragaga aingi ao ngoro, nginyagia amwe magateaniria kiroto kiao gia gukonjorithia magetha mao na njira ina uguni. Thina iria nene muno ni environmental kana weather. Rimwe we murimi ni wetagirira mbura, ukona mbura ndirakinya kana mbura yauka ikaura nyingi muno kana ikaura nini muno, koguo yo ni challenge nene muno ya arimi. Challenge ingi ya arimi also ni ati matie na information kana matise kuria mangendia indo iria marima. Kumana na mathina maya arimi ni mendekithitie njira mwanya iria thirikari ingihuthira kumanyihiria murigo wa mathina, o hamwe na kuruta mwataro kuri arimi angi nigetha manyitanire hari uruti wira wao. Undu wa mbere ni magerie manyitane maikundire, tondu maigikundire makuvota gucaria market kana ni makuvota gucaria thoko me vamwe, na wana magicaragia thoko mwina group ni mukuvota gucaria mbei iria yagirire. Yeke ya atumia thiini wa urimi ni abata ithingatwo, arimi aya makiuga ati ikundi cia njamba njethi na cia atumia kaingi citingiragio miario-ini ya urimi, ona gutuika nio matabanagia mihango mingi ya urimi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njuguna Wang'ang'a.